Gĩkoragwo kĩrĩ gĩkeno kũrĩ mũndũ o wothe rĩrĩa ahingia merirĩria ma ngoro yake, no rĩmwe merirĩria macio macokaga kũgarũrũka na gũtuĩka kwĩrira. Taũni-inĩ ya Nyĩrĩ tũcemanĩtie na Dennis Karuri ũrĩa wĩkinyĩtie nyũmba-inĩ ĩmwe ya ũcori wa tattoo. Rita rĩrĩ ndokĩte gũcorwo no nĩ kũrutwo thutha wa mĩcoro ĩyo gũkorwo ĩgĩcũngĩrĩria ngothi yake ĩrware. Yacorirwo ĩkĩgĩa na infection, kwa hivyo ndĩangenagia, andũ matindaga makĩnjũria nĩ ndũ ĩyo ũcoretwo, kwa hivyo ndĩaheaga confidence. Ici andũ aingĩ ũngĩmũria kana arĩ na tattoo rĩ, nĩ ũgũkora marĩ nacio no nĩ kũhitha mahithĩte na nguo, nĩgetha rĩngĩ nĩ araruta wĩra wabici, ona rĩngĩ ndangĩ expose wabici-inĩ. Karuri augĩte thogora wa kũruta mĩcoro ĩno ũrĩ igũrũ makĩria kuona nĩ hakuhĩ maita merĩ ma thogora wa gũcorwo, nakuo kũrutwo gũgakorwo na ruo mũkĩru kũrĩ wa gũcorwo. Tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩũka akũgandie agũkumuthe na kanyoi, na ĩyo nĩ ĩtigaga tũscar tũnini depending na ũrĩa tattoo ĩhuana, ũhuanaga tarĩ mũndũ mũcine na kĩndũ kĩhiũ. No rĩu ĩno laser rĩ ĩrutaga ĩgatiga ngothi yaku ũrĩa yarĩ before ĩtacoretwo. Maintain tattoo ĩrabatara tu ndũkamĩonie riũa, alafu mĩhakage maguta harĩ rita rĩmwe harĩ mũthenya, na ndũkamĩonithie yani rũkũngũ, ndũgathiĩ handũ hena gĩko, nĩyendaga yani mũndũ mũtheru. Wendo nĩ gĩtũmi gĩcũngĩrĩirie namba ya arĩa mararutwo yongerereke, amu kũrĩ na arĩa manacora marĩtwa ma endwa ao no magĩcoka gũtigana, na rĩu nĩo marateng'era macini-inĩ ĩno kũrutwo. Ũrakora mũirĩtu nĩ arenda gwĩkwo ta kĩrĩa stretch marks camouflage, hau nĩ harĩa rĩu ũgũka na tattoo tũkamatch tattoo tũgekĩra harĩ stretch mark rĩ tũkamĩshade rangi depending na skin tone yaku. Mwene wĩra ũyũ Richard Wang'ondu augĩte wĩra wa kũruta tattoo nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ, akiuga taũni ĩno ya Nyĩrĩ we nowe ũrĩ na macini ya gũciruta. Mũndũ ũngĩcina aibe anjie kũruta tũthundo, nĩwona akorwo mũndũ ũngĩcina ũkore ngothi yake nĩ hũthũ, no nginya ũcoke macini-inĩ rĩngĩ ũmĩceti. Wang'ondu ona kũrĩ ũguo nĩ orĩtie andũ arĩa marĩ na matanya ma gũcorwo mambage gwĩka ũthuthuria wa arĩa maramacora nĩguo kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩngiumana na mĩcoro ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.